More than it. More than a Monday. Ah, very good. Being a Monday, 20 what? 24th. Ah, exactly. Ah, very good. Kuoda alikuwa Kenya muisi ile ni buka kakuwe no ndo tali mwa kodo goko ndo takoki kana kisio king pinya ko kana sio ko yari tunyitete wala yako da minyita yako atalikuwa ndo pini uma umeujua na ndo hizi akona maguzi wana sio ko mode mena mother hen. Ah, very good. Yes, asante sana. How was your weekend? My weekend was superb. How was your Monday? Monday is madding. Yeah. Thank you. Nina maundu maigi. Ndo nyuma by the way. Na ndaigua ndeto ya hinyiriria muno. Andu ndatonya we ora mundu igareke no makanyamu kanini. Ucoke uthie wira. Ndaigua horo ucio wa ndituhira muno. Maundu mangi muthuri ukwenda ukahoyaga Ngai. Etha ukire hinya akuhotanire. Yes, tondu haria ndaingira ri ndagiciria nume kanyamu nigetha ngiuke gikorwo ni na hinya wa kwaria na kugamba ndukuona ndacemania na haria njikarire hacoka hoka another hoka mundu ngucia na mutumia wake na sani yake by the way no anyita sani onene mwanake urona ni mwanake amarathie mirurungano na magikinya ni gwika atia ni gwitia kindu mangika atia mangiria menu yare hori mwanake ri etia kindu gitagwo zamaki wanyita na iga yuke naki na ngima na to green. Yes, zamaki na ngima wanyita mutumia ucio uma ona ndecirie ni nyina tondu ora me ukeragia ucio ni nyina ri nake etia kindu gitagwo nguku wanyita etia nguku yes, pottery etia nguku ri tipotire ko ni chicken we no chicken etia nyamu yo reke nguteithie ngwire ri gwakinya ni muthuri eke atia etie nake wanyita na muthuri ndona ni amba kugieka yakirora kiria-ini menu-ini ndona ni areka atia ni aragieka no muico ri ndaiguoria kana mena nyeni cia kienyeji erwo ciekuo acokoria atiriri ingireo naki erwo kwina mukimo no irio na ngima na no irio na cabaci oria atiriri cabaci mwene eriku erwo twina cieri ya brown na ya ki na ya white aigareherwo ya brown. Yes, wanyita gwakinya makiurio riu horo wa kindu gitagwo drinks megwika atia mekunywa ki wanyita mwanake auga areherwo thota muhehu wanyita nake mutumia oria kana mena juice ino koragwo idukanie wanyita kokitero muthuri oria kana kwina dawa anakunya oria kana kwina dawa leure magikena gukiria magikiria na mekatia na marikia gwakinya ni gukireha biru ri muthuri anengerwo biru enge atia arihe ndacakaira muthuri ucio muno na ndira mwathani Ngai ateithie kabanyu magarie tene ndimucokerere o tene ukana kinya handu tondu riri thamaki iyo ri na ngima ri iuga kindu around 800 tondu ndi ndorire ndacoka ona nie menu-ini riu gukirora iuga kindu ciringi 800 na hindi ndi thamaki theri wongerere ngima ni igana ria 50 muthoni uregire ko mind your business thikiririe ngima ni igana ria 50 ka we no mind your business we maundu ta macio magikikaga injustice teo kinya wacoka menu-ini njokire menu-ini kurora ndona kimwana kio kienyewe ri
thota naguo ri uma igana thamaki ni 800 thota ni igana icio ni cigana 900 ucoka tarani na 150 1050 muthuri we mwanya ya muthuri ri cabaci ya brown ni igana no nyita na tunyani turia kiri tuma twa 200 koi goka cigana 300 oka mwana wa nguku yes nguku yuma 600 Ake uru kera mutheki ari mothe no alutera burito muno ngoga guthomithia muthuri nigetha riri toro turakura ri ukamenya ukihoya Ngai ukamenya tikumuhoya indo itarakuguna na itagakuguna uhoyage mwathani ukamwira atiriri wa mbere ugima mwega wa mwiri yes tigana na manyumba na ngari na ndui ucio no wana mutheri rwahita yes ucio ni uri mutheri aiko ndukuhota kuria aiko guikaria ciana ciaku aiko makiumana ciana icio ingi tondu hau haima mwanake tu na mutumia na muthuri ucio na acoke we biro yoka no uranengerwo akirio dawa tu na dawa ni igana dawa ni igana yes kira ni 200 na cabaci ni igana icio kiri 400 maciringi 400 he biro roka haku 2,000 ugakira ukoria atiri Ngai aheaga atia mundu indo akamuma hinya wa kuria ithe tawa wathomeire hari mwari ucio ndawona life undu ucio watihia ngoro yakwa muno na ndawaritie andu angi no things are coming out nicely yes out nicely na kuo umenya atiriri twiragwo ati lifestyle ira turaikara umuthiri no egatuma tuikare uguo thutha-ini ndu indo iria hihi turahuthira muthuri ti lifestyle thaici ni ne jamanitie na thuri Joy by the way taru na he muthuri Joy na miaka 83 no anyuaga thigara na Joy tia kwenye ni mundu horo wa lifestyle ati Joy onywe Joy pio thaici ukinya handu hangi uhingirwo kuriaga indo cia white ile cia sukari the your ancestors yes there are some principles who are very much against you you need to pray ati ugakorwo uthukuma gukira kuria gukagira thaa iria gukagira no tamba unjiri atiriri we ngurie we ni hari kihoto we ni we urathukuma we ni we mbeca iria ima muhuko waku no anyita no ucoke gutuike ati kirio ngiria ri ni nyeni na mwato wa cabaci ya brown na dawa yes nigigi urathondeka Ngai amatari ukuoya na hindi waria ngimarega ngara na nguku ndari ti horo cio handu ndo muthira wona live ndakira ndera mwathani Ngai awa aiko ndirakora nie maundu magaikara uu ndiru na nie tene yes ndiru na nie tene tondu nie ndikaria cabaci ya brown na greens na dawa kiu hingirwo nikio karia njuke tokitaiguire nake aingirwo karia kiu njuke akauga ati ndagitari kiu anjira ndige ndingitiga no urutire nyama iria githia guthukia tondu riri you tell me sincerely speaking yes ugetha indo ugathi ukarwara ugathi ukahingirwo indo iria ciothe what for what are you supposed to do na aria mararia nguku ona hindi o makire ndinona mahoera irio icio neno tire yes matina hoera ndu no mukuhawire unwire Ngai atiri na mwathani muthuri witu muteithie Ngai umuhingure ahota kuria goguo turaria yes leo kana makehura na magetia serviette ona ciuma hau kire-ini sikine mokire makihuraga ni mari indo iria ciethetwo ni ithe megwithambite matambite kuria ona ithari ndehe nimegwithambite maria mbia cia ndireke ngwire ona njikarite haha ri ringiraga ngona ta itari kindu nie njagwo ni kuhingirwo onaki wangirwo ukona ta hatari kindu aguo kuhingirwo ai tayurie ati anga ndungiria ngandu ndungiria ngakianga ndunginywa kindu ona soda icio ndunginywa juice muthuri murata wakwa wathiurukiria kigwai ona anagucio na muthuri ucio ni umwe athiurukire hindi imwe akigwa agitwarwo thibitari atwarwo thibitari agithia akihingirwo na akihingirwo nginya njohi anyita hingirwo nginya njohi haya
akiamba akimitiga ningi agithiuruka ringi akigwa wamikite atia wamitigite agitwarwo thibitari akindagitari akirora akimuria kina ni huthagira siru akimwira ndugeke atia ndukanyue njohi no ni atigite riu ni atigite agwa ria keri riria acokire akirwa ciathire cia ikurukire ni ndagitari ri ni ndirikanaga tukiaria nake kindu ta last year akinjira riu na miaka 8 anyuaga na ndari yakwa ndari yakwa njuragie thiri gwacokire gukinya ati mundu arwara mirimu no riu iroragwo ni andu akinya miaka 60 hau 70 yothe tumaga uhingirwo indo iria njega ciothe itona ni ciokoragwo kienjoy miaka ino yaku ya na mbere nikio hingagirwo uhingirwo nyama iria uhingirwo njohi nyeni ukero no urire cia gutherukio ningi miaka iyo ukoragwo kwiririo gucokerera Ngai no ikaro kiririkanagio ino tari intoxicated no ikaro kiririkanagio you are almost sawa basi